Tũrathiĩ na mbere na ndereti ya addiction cia ndawa cia kũrebia, cia njohi na cia maũndũ matiganĩte. Na ndĩrenda tũke kũrĩ we Ngatia. Andũ aingĩ mũkĩaria haha marauga ũhoro wa relapse. Relapse nĩ gũcokerera. Wanatiga kana wanathiĩ rehabilitation ũkahota gũtiga, wathiĩ waikaikara kahinda kaigana ũna ũgacoka ũgacokererwo mĩtugo ĩrĩa warĩ nayo kana gũtũmĩra kĩrĩa warĩ nakĩo. He rehab ndathiĩte no ndiahotire gũteithĩka tondũ wa mbere ũgĩũka rehab o mũndũ he kĩrĩa gĩtũmaga kĩmũtware njohi-inĩ. So me, I had a personal problem. Koguo nĩ kaũndũ ũtangĩhota gũtinda ũkĩra mũndũ wothe. No rĩrĩa ndokire haha nĩ ndakorire haha gũkũ people are open, mtu anaongea kitu yenye iko kwa roho yake, ile kitu inamsumbua. Koguo nĩ ndahotire gũteithĩka. Maranjĩra atĩ maita maingĩ mũndũ ndetwaraga rehab nĩ andũ anyu mamenyaga wĩna thĩna. Ta rĩu ta we Brian, nĩ ũndũ wa kũgucia bangi ũkĩrehwo rehab. Atĩ no tondũ tiwe werehe rĩ, tiwe ũrenda nĩ kũrehwo warehwo rĩ, ũtigaga atĩa? Nĩ hakinyaga ũkeĩtĩkĩra ũgetĩkia rĩu niĩ nĩ ngũtiga? Kuja rehab mara ya kwanza unakuwaga na ile uoga. Unaona ni kama wewe peke yako ndo unatumia hii kitu, lakini ukifika rehab unapata si wewe peke yako, mko wengi. Alafu immediately umefika rehab mtaanza kusoma. Ukianza kusoma utajua kuna 12 steps of Narcotic Anonymous. Step ya kwanza inakuwaga to accept your powerless over the addiction. Sa hapa unakuwaga unaongeaga na counselor wako, unamwambia yenye hiyo drug ilikuwa inakurudisha nyuma, vitu ulikuwa unafanya kwa hiyo drug. Alafu unakuja kwa step ingine ya higher power. Saa hii higher power ni kuamini kuna Mungu, is a higher power. Kĩbakĩ wacamaga njohi ya kambuni ũkĩendia kũrĩa wakĩendagia wĩ salesman. Nĩ hakinyire ũgĩtiga? Watwarire rehab nĩ andũ anyu kana nĩkĩ wekire? Ũmwe witũ akĩnyona ngĩnyua thigara tondũ ndĩ mũrĩu igua na ndirahitha, nĩ athire akĩra acio angĩ andũ a family, era acio angĩ a family nĩ ndetirwo na ngĩũrio, ndiaregire, ngiuga ĩĩ. Na ihenya ihenya makĩona hapana, mũndũ ũyũ rĩ, rĩu ti mwega tondũ nginya ona kambuni-inĩ rĩ, ndĩ mũbute wĩra nĩ gũkorwo ndatwarithia rori ya kambuni ndĩ mũrĩu na rita rĩa mbere ngĩhĩtia kũgũithia njohi yothe. Rĩu ndeto icio nĩ ciakinyĩire nginya andũ a family makĩona hapana, ithuĩ Kĩbakĩ tũtimũĩ ũyũ. Nĩ njohi ĩkinyaga gacũmbĩrĩ? Njohi ĩkoragwo ĩ affectaga hakiri. So gathitima gaka rĩ, ĩtagwo na Gĩthũngũ it's an epileptic, alcohol induced epilepsy. Nĩ njohi tondũ njohi ĩthiaga kũraga brain cells. Yoraga brain cells rĩ, rĩu akiri nacio igatuĩka dysfunctional, then the brain ĩgakosa gũ-coordinate. Mũkũpaga atĩa? Ta rĩu no wakĩrigitwo no uma rehab, no watigana na njohi, wamĩona ũkaigua kũinaina na ũkaigua ĩno no nginya ngunde. Ũkũpaga atĩa kwaga kũnyua njohi kana kwaga gũcokerera mũtugo ũrĩa wa addiction? He nyamũ twĩtaga triggers. Nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie kũnyua? For me nĩ njugire ndanyuire tondũ it is something in the family. Ta rĩu nĩ twĩragwo you need to avoid the people, the places, the events, kũrĩa ũranyuagĩra, andũ arĩa mũranyuaga nao, na hihi magongona marĩa maratũmaga ũnyue. So gĩtũmi kĩu kĩngĩaga kũmenyeka na kĩ addresswo, mũndũ ũcio no a relapse. Withdraw watiga rĩ, wambĩrĩria program, withdrawal symptoms cihanaga atĩa? Lack of sleep, unakosa usingizi, unaamka saa 9 unaanza kusumbua watu. Aggressiveness, unakasirika kasirika vitu issue ndogo ndogo, nakasirika kasirika. Niĩ gũkoma ndiahotaga gũkoma tondũ onaga ngomete ũguo na ngara ngona manyau magĩikũrũka ũguo kuma na igũrũ. Sasa hiyo ni withdrawal kana ni hallucinations? Ni hallucination. Hallucination ikoragwo arĩ kĩ? It's one of the withdrawal symptoms. Hallucination nĩ ta gwĩciria maũndũ nĩ mahanĩka na matirahanĩka, ũkona maũndũ matarĩ ma ma. Ĩĩ, maũndũ imaginary. Addiction ici rĩ, cihutĩtie atĩa andũ aitũ kana nyũmba citũ, Kĩbakĩ? Family yakwa nĩ yatuĩkire affected. Ũgekoraga nginya rĩngĩ mbeca ũgũthiaga kũrĩha school fees, ũkamba ũkauga wambe ũnyue mũcuba ũmwe. Samuel, unaweza advice, unaweza tupea advice gani huku nje ndio tusifike point ya addiction? Ni nini unaona ungefanya ndio usifike point ya addiction ya kupitia divorce juu ya pombe na mambo kama hiyo? Unaweza tu advice aje? Addict hawezi jua atakuwa addict until he becomes one. Hakuna njia ya kujua ati nani atakuwa addict na nani atakuwa. Kwa hivyo the best advice naweza patia mtu huko nje ni kutengana na dawa zozote za kulevya. Mundu wi addiction ndamenyaga ena thina. Mundu wina addiction, aria monaga thina wake ni aria mamukuhĩrĩirie. Koguo ithuĩ arĩa tũrigicĩirio nĩ andũ arĩa mena thĩna ũcio, nĩ tũ take initiative tũmateithie, tondũ mũndũ weterera akwĩre agathiĩ kaburi atarĩ amenya ndena thĩna. Nĩ twakinya mũthia wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũtoguo twerwo, okorwo gwĩ kĩndũ ũtahotaga gũ control kana okorwo gwĩ kĩndũ gĩtũraga gĩgũcontrolaga, ũmenye wĩ addict na nĩ ũrabatara ũteithio kana ũmenye wĩ mũrwaru. Nĩ tabarĩra ya gũkĩria ya yuthi, na tũgũcerete gũkũ Canopy of Hope Rehabilitation Center. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.